Inoro Ariaga gatheri kanoe ndakuona ngage appetite nie njitagwo Franje wa Magitau kazini ya ngaya na muhaki wa Tata Jambi no rathikiriria tabarira ya kuihuria na Joe wa Macharia na Jomo wa Nyathira thini wa session-ini ya Inoro FM. Wewe. Karibu. Thank you. Ndaigua gita. Ndiraigua gita. Oh, sorry. Yes. Chirigaine. Ndio kitwewe mutangathi. Karibu sana huko kwa Inoro FM. Ni mathaa ma kuharuruka na mugithi wa Kiraiko Master. Ogwo akikorwo wirio waine, wethe handu hena kamuti, akorwo gibarwa mbe umire. Wire mwene Kiraiko Master mutambo-ini na wethe uria ukuhia. Niguo tutwarane. Tukihia baba. Twende. Nongo inoka Yenengo die ingorera nyuma Eka tukona na muire tuyo Wamenyore oreka Eka tukona na muire tuyo Waonoka wega Shwa Wonaga kanitha ine Wecirio ridanda Tugitongoria kwaya Yenengo die ingorera nyuma Eka tukona na muire tuyo Waonoka wega Eka tukona na muire tuyo Mbere ya pata vitu Tuko live Facebook live Inoro FM Waidakawa Jeni Ukaga gukugeithia Onaga kanitha-ini Yeciria uri ndanda Tugitongoria kwaya Yenengo die ingorera nyuma Eka tukona na muiritu uyu Waonoka wega Eka tukona na muiritu uyu Mbere ya pata witu Twende sana baba, twende sana Nguonaga kanitha-ini Yeciria uri ndanda Tugitongoria kwaya Yenengo die ingorera nyuma Eka tukona na muiritu uyu Waonoka wega Eka tukona na muiritu uyu Mbere ya pata witu Twende sana tako Waidakawa Jeni Itabu ya Inoro FM Kareke keruondo nakuhutia Waendia wanyi okorera Oririkane tugitigana Twendanire iriko cia muoyo Wanjirire ngiumira wira-ini Ngatuga bitenji akwanyu Niguo ngwiyire tugaturanie citie Ini njui wega ndugumunyeni Uyiro agwo na makinya Tothure ngoma na ngoro yothe Ujo ungikoga kuingiriire Kana gatonyerera aciari aku Mukana wega ati tuikanie Watumenie ndirute muoyo riu Nijui ya mutumia wa gwitu Nijui ya mutumia wa gwitu Nijui ya mutumia wa kwanyu kabuda Nijui ya mutumia wa gwitu Weitire ndikagea na muka Ucio araraga githie no tuguko Oteimeria kagwanja kanguria No agikorwo gakeke kwanyu Tondo cio ekanywa uru Ona ndamenya tukwĩhumbe mwerĩu Aja Ini njui ya mutumia wa gwitu Eitire ndikagea na muka Araraga githie no tuguko
ona ibĩkaga gwacia kaimbũria na no akakorwo akĩte kwanyu tondũ njũĩ kana thumũrũrũ ona nawenya tũkwĩume mwerĩu. Julia Wotha ya Mary Nyambura na kuona sana. Jacinta Mutua Shwa Rosi Mombi mwana wa Facebook live tumeingia live. Anu wa Jiro Moirore moto sana. Esther Dua, what you doing? Good afternoon Kamsoka dong. Etikane yameta andatu kumaende rato ikanirie kanitha-inĩ Gatoreki mbere andu tayanga yukiuga ndukandiga ukiruta mbete ukinyikiro kiriraga takana kanini nokito kiuga thina kanotonga irinde igatotithania ngore kihenia ni ndagiamuka ũru waku nĩ mũkinyu mũico wega waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kaba wĩingate inũka natũraga ngũbuatabuataga natũraga ngũbuatabuataga kuma rĩrĩa warekirie iti nĩndokaga anyuthome kĩhingo-inĩ ngagweterera na nĩtuonane tũmage tũmuanyu akwĩra nĩndĩrakwarĩria waigua nĩniũ kamũcokia anjĩre nũkwenda ngoma ndakwĩringagĩrĩria ta muoyo ũru waku nĩ mũkinyu mũico wega waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kaba wĩingate. Wepara unirabatara mũndũ ũrarĩra baba rĩra wajetekĩrire kĩbanga koiki ihenya gĩtarata na bamĩrĩ igakũige ũcenjie meciria tũikarania ũkenja kũnuma kũhũthania kinya mbere ya andũ na kũnuma rumi njũru ũkĩndicandicaga nĩ ũgũthiĩ maitũ akandi baicingo ingate agaku nĩ mũkinyu mũicera ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kaba wĩingate. Rĩu nĩkangeria tũgacoka rĩngĩ ndaganyita tũikaranĩtie mĩaka ĩtandatũ kuma rĩrĩa wanjĩtĩkĩrire kanitha-inĩ Gatoreki mbere ya andũ na yanga yukiuga ndũkandiga ũkĩruta mbete ũkĩnyĩkĩro kĩrĩraga takana kanini nokĩto kiuga thĩna kanotonga irĩndĩ igatũtigithania ngoro ĩkĩhenia nĩ ndagĩamũka wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kaba wĩingate. Anyway, kauli kararĩa agũcomora kama Kenya mũkĩu hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtĩkĩrire gĩbanga koiki ihenya gĩtarata na bamĩrĩ igakũige ũcenjie meciria tũikarania ũkenja kũnjaga kũnumaga kinya mbere ya andũ kũhũthagia rumi njũru ũkĩndicandicaga nĩ ũgũthiĩ maitũ akandi baicingo ingate ũru waku nĩ mũkinyu mũico wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie Joy wa Murugi Eliza Dwanjeru na kuona tena sana. Hanjus na kuona sana. Moderator Anke Runyo na kuona tena sana. Bobby Beats na kuona tena sana. Kwa hivyo wega anu wajiro mwirore mwana wa Facebook live na kuona tena sana. Esther Du Smart Girl Actra Mike Njoki ni aje na kuona sana. Na hisi ya baba yako we Buruburu Royce Muigai na kuona tena sana. Leo nimechanganyikiwa baba kuma rĩrĩa we wathire maica makwa nĩ maritũire mũciĩ waku kwabokea kĩharo ũragwo nĩ mũndũ wothe wenda ũragwo nĩ mũndũ wothe wenda gwĩtana njĩtĩkwo nũĩ
Athino endaga kumeria kurira kurira njiguano athino endaga kumeria Yatago Waithaka wa Jene, Muretago Jimmy Garish na kuona sana leo Facebook mmevunja. Wathie baba muratago ithe wa Njoroge wathie baba agicoka mucii yambiri ria kwira maitu ni mwega amurega kimutijira maisha amurega kimutijira maisha witana njete kono athino endaga kumeria kurira njiguano athino endaga kumeria Aria tigira maitu nege tabaya. Murata waku ithe wa Njoroge wathie baba agicoka mucii kiambiri ria kwira maitu ni mwega amurega agicoka maisha amurega kimutijira maisha Muthuri ti mwega witana njete kono athino endaga kumeria kurira njiguano athino endaga kumeria Vanessa Wairimu na kuona Jamle Kanyi kule mwana wa Facebook live na kuona Faith Wamboi salimia Waithaka John Modi yako wana watu ya Kamure kawa akenda kujuraga yura moje nengyoka Nairobi akinya Nairobi gikora kinanda akinyonia kuguchavya kiraiko akinyonia kuguchavya kuraiko witana njete kono athino endaga kumeria kurira njiguano athino endaga kumeria Kolirie kiraiko kweli kurira njete kono athino endaga kumeria kurira njiguano athino endaga kumeria athino endaga kumeria athino endaga kumeria Ndachonda sana Leivo na kuona sana we mwana wa moya uko ndani tena sana Paul Ngati ya Goge Rock sana kuona tena sana MC Saimo Investor tura Mike Njonki Itaka Skuti John Dwene Ui mwendo alirikana mwendo witu nawe Uraga Nokagangira goni Igua toinukanie nawe Mwendo wako watiga Utajugire uoro Mwendo wako anijui Imaetia maku Imaetia matorea Watu maga kurenie Wamatu marunia kinada Ekede keuru Twambĩrĩria hii Ui mwendo alirikana Wendo witu nawe Yes baby Nokaga gũkũinoro Sure Nĩguo tũinũkanie nawe Sure baby Na mwendo wakwa nĩ wandiga Ũtanjugĩire I ũhoro really don't care Mwendo wakwa nĩ njũĩ Ti mahĩtia maku So who? Nĩ mahĩtia matorea Watũmaga kũrĩ niĩ Lying Wamatũma kũrĩ niĩ Bia Matiakinyagia ũhoro Mambagĩrĩria kũnjĩra Atĩ kwanyu nĩ mathioya Makiugaga nyũmba citũ Nĩnjĩkigĩtia rũthio Na irio cia hwaĩ-inĩ Aurĩaga uma matũ Mathio ya Jobe Jobe Kakarego Twende sana Nĩkĩo mwendo andiendaga Gũka gĩcagi kwanyu Ndigacemanie nawe Nyambĩrĩrie kũrĩra Nayoragia yũragie Atĩ kana ĩndagũrũkire Nayoragia yũragie Atĩ kana ĩndagũrũkire Atekana Marie Ui mwendo alirikana Bica twahũrirwo nawe
bicha twaũrirwo nawe njũkĩte gũkũroyo media njũkĩte gũkũroyo media ndeciria ũhoro wayo ndĩna magwo nĩ gũkoma wendo wakwa njũkagĩra ngamĩũra kisi ngamĩaka maguta na marĩa wakaga njuĩrĩ nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yaku we nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yaku we. Yatagwo Keraiko Master Waida Kamajen. Good afternoon. Danke netikeretie dakika ithatũ tu rogĩira. Ui mwendo alirikana wendo witũ nawe ui mwendo alirikana wendo witũ nawe tokaga ngirogoni nĩguo tũinũkanie nawe wendo wakwa na wandiga ũtanjugĩire ũhoro wendo wakwa na nĩnjũĩ ti mahĩtia maku nĩ mahĩtia mandũ arĩa watũmaga kũrĩ niĩ wamatũma kũrĩ niĩ matiakinyagia ũhoro mamagĩrĩria kũnyĩra ũrĩa wĩ mũru. 1 2 3 Shomora tatuĩrĩ wene mũtangathi wene nĩ Jomo Wanyathira aca we macaria tangatha ugetha kenda tikarĩtie ndagĩka 2 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ Karaiko Master karaiko ka hũthĩra wĩra ũcio ĩni gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ gĩcianda thaa 9 cia mũthenya nĩ thaa 9 kana tikarĩtie ndagĩka 1 nĩ tondũ ũmwe ile mashabiki magũkũ Inoro FM twĩ gũkũ na mashabiki ma Keraiko FM twĩ gũkũ nĩ hĩndĩ twenda gũgĩakia tũtigũgĩakĩtie tũgĩka kĩndũ gĩtagwo sound testing oh ya ũguo wete wega ndagĩtheka ndagĩthĩria harĩa ũrĩ mairapu oi nĩ ndatekera gũkũrapu na nĩ ngũkũrapĩra nyĩmbo icio hajetia niĩ ndĩrapa nyũmba ĩkorwo ĩhana atĩa Ngai mwathani akĩrumba shwa Ngai mũmbi wa indo ciothe iria nyonaga ndoka ngũngũrĩre maiya makorono tondũ nĩ ngeragia gũgũtungatĩra no hĩndĩ ngaremwo nĩ ũthũ wa mwĩrĩ maiya makaingĩha ngakũraihĩria na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku nĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaire ũthiũ Ngai tega matũ ũigue mathaithana inanda makorwo ĩno yakwa Ngai Baba sebukuri arauga sigara kubwa maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩ mũiya wageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai ĩndĩ ndingĩciona nĩ ũndũ wa ũtumumu ndadida kũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaithĩre ũthiũ Ngai tega matũ
Awae oigwe mathaithana makoro eno yakwa oigai marakaratiga oya kwĩrĩ kũhoithia rĩu nĩ maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩ mũiya wageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai ĩndĩ ndingĩciona nĩ ũndũ atumumu ndadi ndakũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku niwe wanyombire ndũkaithĩre ũthiũ Ngai wawaĩ ũigue mathaithana moko mendaga kũhutia indo iria njũru moko mendaga kũhutia indo iria njũru magũrũ mendaga gũthio agani-inĩ Ngai ndwaciarirwo niĩ nĩ ndaciarirwo we Ngai ndombirwo nĩ niĩ ombire na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku niwe wanyombire ndũkaithĩre ũthiũ Ngai tega matũ ũigue mathaithana o mwaka Ana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiarayagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga tũine kĩoneki gĩaku aiaragia Ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku aiaragia Joy Ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo baba gatohonoke ndagĩka cigana 30 nĩakenirie Ngai nĩgwathĩka gwake ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwathĩka kĩongererwo twana rwagĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũi kĩoneki gĩaku aiaraia Ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku aiaraia Ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo okana otaitũra ĩrĩa inene rĩa Nineve ĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra Ngai Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Ngai Mwathani ũkĩmahonokia warĩkia tũcoka ikombe-inĩ biriti gĩakwa kĩa indo Julia Mothe nakuona sana Felix nakuona tena sana thĩinĩ wa mũtambo Paris John nakuona Ngai njũĩ nĩ wĩra mũingĩ mũno wanaruta nĩ ũndũ wakwa ajonorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere
Ngai uninire kĩgirĩko. Mothe nĩ kwega mũthoni wa Keriba watching aratũma nginya comment online Ngai wakwa no arĩ ũka mwathani Ini njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko. Ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie hapo sasa hapo njohera nĩ Saitani wahenirie. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie njohera nĩ Saitani wahenirie. Ikaraga nyiki aeni ndaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire, kuma rĩrĩa we wathire, ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga. Ndakũhũrĩra thimũ ndwoyaga, ndakwandĩkĩra message ndwonaga, ndagũtũmĩra email ndũcokagia, twatũngana nawe bara ndũngeithagia. Njohera city, njohera baby, njohera ndari, tondũ nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera nĩ Saitani wahenirie. Nĩnjũĩ njohera Saitani ashindwe. Kuma wacoka kwanyu kuma wacoka kwanyu Seattle ndũkĩndiga ona majirani manyona na gũtheka atiroreni bara atirorani jinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no thaburia. Ndakũhũrĩra thimũ ndwoyaga, ndakwandĩkĩra message ndagũtũmĩra email ndũcokagia, twatũngana nawe bara ndũngeithagia. Njohera city, njohera baby, njohera ndari, tondũ nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera nĩ Saitani wahenirie. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera Saitani ashindwe. Ndagũtũmĩra thuri ũkora, ndagũtũmĩra tumia ũkarakara, ndagũtũmĩra airĩtu ũkamaruma, ndagũtũmĩra ciana ũkahũra, ndagũtũmĩra thuri ũkora, ndagũtũmĩra tumia ũkarakara, ndagũtũmĩra airĩtu ũkamaruma, ndagũtũmĩra ciana ũkahũra. Njohera sweetie, njohera baby, njohera ndari, tondũ nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie. Nĩ Saitani wahenirie. Nĩnjũĩ ndahĩtirie. Njohera Saitani ashindwe. Nĩnjũĩ ndahĩtirie. Saitani wahenirie. Nĩnjũĩ njohera Saitani ashindwe. Pende sana sasa. Nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera Saitani ashindwe. Njohera mũndũ nĩ karega. Pende
sana kwa mwana Facebook live. Tunamaiki Joki JN Sniper na kuona tena sana Estadu. Derito Saimo Guy. Hebu kulia leo watching. Thank you sana Kate Modia, asante tena sana Ivantika Rantika Monana. Hapo sasa. Tari na kairetu kamwe getagwo Ema, gaciarĩirwo mũciĩ wa Mathioya, ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako, ndonaga gatarĩ gakwa. Hapo sasa. Tari na kairetu kamwe getagwo Ema, gaciarĩirwo mũciĩ wa Kangĩma, ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako, ndonaga gatarĩ gakwa. Oi wake honio mothe getirauma. Ena indo heirwo no ithako nange getirauma kinyamu. Maitho mako makagia ta mangari ũtukũ, ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtithia, gagĩtheka karũrĩmĩ kahuana ndare, rĩu mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa. Mundu andika nipewe backup atulie. Maitho mako makagia ta mangari ũtukũ, ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtithia, gagĩtheka karũrĩmĩ kahuana ndare, korire nĩ gũgetigĩra. Shwa Kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa, tũmĩromo nĩ tũceke, nderora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo, korire nĩ gũgetigĩra. Mwana ũcio ndigwĩciria kũrĩ mwanake ũngĩũmĩrĩria wendo wake, twangambiria mũrangia mũthũkia irema, no nĩ mwathĩki na ndarĩ ngarari. Kana sana Waida Kawajeni Shiko Vice na kuona tena sana Smart Girl Jetro Mike Joki Estadu, what you doing? Shwa Kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa, kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa, tũmĩromo nĩ tũceke, nderora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo, korire nĩ gũgetigĩra. Ndakoragia mwarĩ wa mũthuri, kaĩ wĩthambaga na igata, gakanjĩra ndaciarirwo ũguo, ona maguta ndiakaga. Shwa Maki George Ndakoragia kwanyu tũkĩtie nĩ thoguo kana nĩ maitũguo, gakanjĩra tũrĩthiĩ nawe, ũtũroranie tũrĩ na aciari, ũtũroranie tũrĩ na aciari. Ben na kuona tena sana Derito Simon from Mike Joki wa Gurage Deji na kuona tena sana Shimo Hambo na kuona tena sana ati sharing is caring. Huyo akona mtu we kinya mwenyewe ni laini yogo kiro kirema Ina kwana na ginya ya kwendana, ina gwitu nawe kware otakiama, ina anakoro wendo nĩ mũngũrwa, ina nĩ ndaigua njiganĩire. Ina ene atwarekina, ina thikũ ciatengera mũno, ina twana keja kũboeka, ina matigano na momorano, ina kaĩ we wathanire naku, ina
kaewe wagethire nako ina tondu nduragucaragia ina karaji gojokerera. Twende sana Beauty aka Kings na kuona tena sana. Charlie Maisha wagura wa Gedeji na kuona tena sana last one. Nile kaire tukambere ina nile kaire tukambere ina kunjira chigo itarende Chibido ina wajira gachigo kamaka ina ndainoka ngathie kwira mami ari mori ari komosu ina na wandutira ndamu ige ina nginya wa ithaka ngimachua ina wanyira gachigo cia wenda ina ndainoka ngathie kwira mami erina kaera warorire nako ina kaera wagethire nako ina tondu nduragucaragia ina karaji gojokerera. Ule mwana wa YouTube live ndani simu hii inakuona tena sana nyumba ya Bobby. Unaitwa Beauty Jero Bush kwa tena. So imoto hii John Kamau nakuona tena sana Philip Kamau. Ina kaera warorire nako ina tondu ndurangucaragia ina karaji gojokerera. Ari muthenya akinyire ina gwaka gukira gagutuka ina rĩrĩa nagũthire ngĩkwaga ina ndĩũragia kaĩ gwathirĩte ĩrina warorire naku ina wagĩthire naku ina tondũ nũrangũcaragia ina karaji gũjokerera. Kaera gethire nako ina kaera warorire nako ina tondu ndurangucaragia ina karaji gojokerera. Joki ngwenda unyumbũrĩre kana niĩ ndũnyenda andũ anũre kũrũgamĩrĩra o ta kagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyanĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre njũĩ ngwenda ũnyumbũrĩre kana niĩ ndũnyenda andũ anũre kũrũmagĩrĩra o ta kagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyanĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre. Rĩrĩa tuonana nawe njoi wendaga kũhendetwo ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũgĩthiaga maica nduga-inĩ nĩ wendaga ndarĩ na no ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩkine nja. Rĩrĩa tuonana nawe njoi wendaga kũhendetwo ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũkĩrĩaga maica nduga-inĩ nĩ wendaga ndarĩ na nĩ ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩkine nja. Ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega atithio kana karĩkĩro inge na ũndereka inda na niĩ ngũtere gakwa gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega atithio kana karĩkĩro. Nenete nĩ njoki wakwa nenete nĩ njoi wakwa thutha nĩ mũgiano gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica kwenda kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma nguoire thutha yumbũrĩra ũmũthĩ no nginya menyema
ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩanga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũnjira twethega atithio kana karĩkĩro ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩanga maica mwanake thiĩ tũrandĩ mũirĩtu tene nĩ tene thutha mũgiano tene nĩ tene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano tene nĩ tene njoĩ wakwa thutha nĩ mũgiano gwetereire o kũigana tũkĩrĩanga maica nĩgetha tũmenye kana nĩ mĩgĩkwa nĩraitanga na ngĩma nguyoire thutha okorwo nĩ gũtigana kira kabuda nĩgetherwo mũndũ kahorera gaka mũndũ kwenda kabuda wambaka Joy uri mudaka Udakara we joy uri mudaka Udaka wakua ingire maitho Ndiamenya gati ni ugucagia joy Ndiamenya gati ni ugucagia kiraiko Ingerire ngegira nendaenio Ingerire ngegira nendaenio joy Arumio te magana kayo Mejigano ne macio ujikite Geko ikiano ene tuteithanie Ndiamenyaga ndeo arakonyithia Ndiamenyaga ndeo arakonyithia wejoe Kira mbere na konyithia ndaigua ngenete ngirugia mundu ya Kira mbere kweta Ithe tondu tuhitanagio kiumia Omo othenya tũmĩtugo twa mũhanya Ĩrĩga gwĩkĩra mũbuto wakwa Gĩgũkorwo kĩrora na gĩcicio Gĩgũkorwo kĩrora na gĩcicio Ũgĩthekaga Ũthakara we Joy wĩ mũthaka Nĩ ũthaka waku waingire maitho Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai Ingerire ngegira nendaenio Ingerire ngegira nendaenio Waithaka Ũtheri ũyũ ũthiĩte nginya kwa nyunja Wĩharĩrie wĩinũke gũtanatuka Na wang'athia ngũthondeke wĩinũke Na wang'athia ngũthondeke wĩinũke Na wang'athia ngũthondeke wĩinũke ũtarĩ igego Ũthakara mũgũre wĩ mũthaka Ũthakara we Joy wĩ mũthaka Ũthaka akua ingĩre maitho Na ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia kĩraiko Ingerire ngĩgira nendaenio Ingerire ngegira nendaenio we Joy Nĩũrendirie redio kaseti yakwa Na ndakũria ũraiga nĩ ũkũhũra Ugaga onaga njigana thuya Mbakĩ ciaku igakuonia ndirĩ kene Mbakĩ ciaku igakuonia ndirĩ kene Ũthaka we Joy mũthaka Ũthaka waku waingire maitho Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngũai Ingerire ngegira nendaenio Ingerire ngegira nendaenio
Twende sana. Yora mwage kombe na kuona tena sana. Kaje ni fan salimika tena sana yego ni pibwana. Alex wacha mipishori choko na wani duri. Malizi magi. Enjoy watu wai. We mwana kayo no tiga kwe amba na mavuri kwe mbura ni undo wa mukaguo mbere a mukaguo tana muikia anjetaga switi na nie ngamwitane anjetaga switi na nie ngamwitane ogoti tunywe njoi kirabu ugituganira turia wina kega ugituganira turia wina kega Iga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi Ogwo tiga kwe ambata mavuri kana matu mambura riria tutukeirie kana matu mambura riria tutukeirie Bere amukagwa mutane ati boro amukagwa mutane dana mari ndugu ndake we mwanake koguo tiga kuya mata mavuri kana matu mandura riria tutungeirie kana matu mambura riria tutungeirie Rejo Jenga Rwai Water Supply Lydia Laura Loiza Joroge Eduta Mode wa Kayole Mwanake mukagwa korwo ni ngari tangira thie bara tondo ni muthiru tangira thie bara tondo ni muthiru tiga kugiria tunywe njoi kirabu ugituganira turia wina kega tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi kireria we mwanake uyu ndutige kwiyamba ta mavuri kwembura ni undu wa mukaguo mbere ya mukaguo tana muikia anjitaga switi na nie ngamwitane anjitaga switi na nie ngamwitane Iga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi tiga kugiria tunywe njohi kirabu Iga kugiria tunywe njoi kirabu ugituganira turia wina kega tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari kautio ni ungi ukiugaga ati uria gatari kautio ni ungi 1 2 3 kamata da kera ndeka 47 mathaa uramenyi kukulegete dakika hizi idhano tutike majambos dakika 5 peke yake moja ndo manyota ile rwebo kunyotera pio pio twende sana Itwara icio kuga dereva itware ngari wega yo meingere guthira kumania na ikwe cia motoka ngari ni ya gukua andu no andu mundu akinye gwake ciagulana no ithanduku gatiga andu akena maithori hizo bills haziwezi lipwa usiku tokeni hapa iraiguire makirana dereva kunja muhuto gitondu ngari-ini aroni kiimba kingiri aroni atia turathoma magatheti na rendio tunacikitika
kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Niraiguire makirana dereba unya mubuto itondo ngari-inĩ aroni ibakengere aroni atea tunathoma magatheti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Jeffrey arakwĩra atĩrĩrĩ ũmũgeithie rwĩmbo-inĩ mena mũtumia waku Baby Tops. Wena mũtumia waku Narenda kugeithio. wena mũtumia waku Sio kwenda kugeithio namna ingine. wena Baby Tops ũkwenda kuga atĩa mĩtambo-inĩ Emenyerere. Aikare ũguo akĩhũgaga amenye ndĩkira. Niĩ menyerere. akira ũyũ nĩ kĩaragia Emenyerere. No kina. ũnũ wa bamĩrĩ No ũyũ wegithĩ ndwahũrĩtwo juzi. Ndiga maũndũ mau. Tutigane namo. Wajeni ngoina na yoru. Waithaka ngoina na yoru. Ndemeria kwĩrĩire barabara. Inake wayunĩre karũndi. Ona ithuĩ nĩ Ngai gũtũrora. Waithaka ngoina na yoru. Ndemeria kwĩrĩire barabara. Nake wayunĩre karũndi. Ona ithuĩ nĩ Ngai gũtũrora. Ngai Waraisi ũkuga nderebai marengari wega nĩwĩingĩrĩ gũthia kumania na indo cia motokaya. Ngai baba. Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 Oya gesisia Verora vitekie Mariana Oya gesisia Verora vitekie Verora Mariana Onekere agitumaga ngwende mwĩrĩ waku ĩgathima nyuaga maĩ nganyotoka mwĩrĩ waku ĩgathima nyuaga wendo nganyotoka Mariana gwĩtũra maitho ndikanone mwega kũrĩ maitho Mariana gwĩtũra maitho ndikaneririo ngĩtiga ndĩngwĩkĩra arakuhuri ndikaneririo ngĩtiga gwĩkĩra ngoro kuhuri ndikaneririo ngĩtiga Ndikendoke. akabe bamĩrĩ baya Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 Mariana. Thank you. Taka Waithaka wa Jane wa mitambo-inĩ ya Inooro FM. Mũciĩ wa ũtugĩ wa tabarĩra yako ihũria Waithaka, we are very very happy. Ndũkĩambe tũgeithio nĩ brother ino. Mashabiki mageithĩke mũno. Ngetĩka Kabuda mwene indo. Kabuda mwene indo. Wena weri nini? Rĩu ndirakĩmwĩta na ndaretĩka nauga aretĩka. Ũyũ nĩwe mũtangathiti nĩ Waithaka. Atĩ gũgũ ũretĩka ũũ. Njĩtagwo Kabuda mwene indo. Kuma kũ? Kuma kũrĩa Mũgoiri. Atĩ Mũgoiri nĩ kũyũ kũu. Mũgoiri ĩna kũrĩa ũguo. Wakĩmenya ndĩ wa Nyandarua. Ndingĩmenya. Kwani njũĩ nĩ ingĩamenya.
mugoka muri igana tukite tuli andu mugwanja ni uikanitie ni ndirenda mutumia ni ndirenda mutumia urenda mutumia wana tate utungu museke muraihu wina capacity thank you yakeinuke ithakani twakere muno ndo gutucerera mitambo-ini sio kama kuna mashabiki wako makugite umageithie muno makeria. Okay, nie ndina mashabiki makwa tuna shabiki umwe hali aitagwo Kinanda Master amwita kuri oguo AIPCA ya kuri oguo ai ni uratigire guthikariza ni mara kuigatire acio ni atumia ngirudi atikire problem tina Kinanda Master tina Jogu ni okura marebe ne kugeithia jeshi yake othe ni ndamigeithia handu hakwa handu hake ndamugeithia handu hakwa na njuge niĩ nditakĩra iko master nĩ ngenaga nĩ mashabiki makwa nĩ gũtwenda nĩ kumĩra mũgithi magoka gũtũthikĩrĩria nĩ ndamasalute harĩ othe marĩ na mũthenya wa Friday tugakorwo tũgĩcemania handũ haretwo Jam Rescue o haha ũguo gĩcomoka taũni ũkĩingĩra Donholm ĩtagwo Outer Ring Road nĩguo mũthenya wa Saturday twĩkũka buda tugakorwo kũrĩa Kiambu iretwo Blackwood tugakorwo kuria Kiambu Blackwood no manager Blackwood ya kuria uguo macani-ini twarikia Tigoni hari uguo Mwaki Festival. Thank you. Tugathie naguo Sunday Juja sawa Chikona baba irimo. How are you? Very well, thank you. Nĩ mwatũinĩra wega twacokeria mwathani ngatho na Kabuda nĩ egũthiĩ hanene no ndirona agĩcoka no, but all in all we are happy, we are blessed and we say asante. Twakena muno. Thank you. Nemuoka. Tumekuja. Karibuni tena sana. Thank you. Thank you muno makire muthikiriria mwende wa Inoro rucio no muthenya wa Thursday tugakorwo na LC wareke ciumenene tugicemania muthenya wa rucio tukimenye maingi megie LC. Ni thaa 10 karibu sana Ng'awa Njoroge.